Nĩo mwerĩire maũndũ manene. Yes. Thank you, thank you mũno. Kamwahengicire rũciaro rũrũ. Aragĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo Mbong'a e kũrĩa Nderi. Githĩ ka Mbong'a. Mena money maker. No tũrĩ o hau tũrĩ kana nĩ mwahengicire rũciaro rũrũ. Ndingĩũrĩra kĩũria kĩu, Gatonye, tondũ nĩ ũhoro tũtũrĩte twarĩrĩirie gũkũ kwa baratha na twĩraga thirikari nĩ ĩrate makinya na nĩ ĩrathiĩ ĩkĩũranagwo na raia. Rĩmwe, Gatonye, nginya tũkoneka ta twĩna ũru na ambunge tũkĩmoria maũndũ macio mararia kana nĩ mathikagĩrĩria ground, kana maũndũ macio mararia makoragwo mamarutĩte nakũ, tondũ wathikĩrĩria ũrĩa ground ĩrauga na ũrĩa o marauga nĩ maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩ ĩrakinyire handũ nginya rika rĩtarĩ rĩoneka rĩkiumĩra maandamano. Andũ, Gatonye, ũtarĩ weciria ona no makorwo na interest ona hanini na maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa mbunge. Andũ wĩciragia thaa ciothe matindaga thimũ-inĩ cia goro na kũ Google na TikTok. YouTube na TikTok, marakiririe ũguo marakũnja marekĩra mĩbuto na raba na maraumĩra barabara. Na rĩrĩ nĩ rika rĩũru mũno, Gatonye. Nĩ rika rĩũru tondũ rĩtitambũraga na rĩtiũĩ kũgũagũa. In fact, moĩ mathĩna maya mothe makinyĩtio haha tondũ aciari ao nĩ mamakiragĩra maũndũ macio na makona ta maũndũ macio tarĩ ma kawaida na ta magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩkĩka. Hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ kuongerera mũndũ ũyũ magoti, ararigwo, niĩ kwanja ta niĩ ũranyongerera magoti na ndĩ wa TikTok na YouTube, nĩ atĩa thirikari ĩndeithagia ngĩcaria content ya maũndũ marĩa ndĩreka? Na thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩona ũhoro ũyũ ũgĩthegea, magakira, magakirĩra kana makahinga ritho rĩmwe. Ndĩraigua ũguo nĩkĩ, Gatonye? Ũngĩũria Mheshimiwa Ikonya, nĩ agũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mathiko ma kamwana getagwo Brian Shira, kathikagwo kũrĩa Gĩthũngũri, Gĩthũngũri ĩno ya Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, Kiambu taũni gũthiĩ nginya Gĩthũngũri, economy yothe hakuhĩ wiki ĩyo yothe yarĩirwo imwana icio. Nĩ andũ mahotete kwĩrũgamia na maũndũ mao, nĩ andũ mokaga na ngari nene, nĩ andũ mena thimũ cia goro, Gatonye, gũkĩra ĩyo yaku ũrahũthĩra, nĩ andũ marekĩra weave cia goro na wig cia goro gũkĩra iria nginya aciari ao mekagĩra, na maraumĩra magacoka makarigwo atĩrĩrĩ, mũrakirĩra maũndũ maya mangĩ tũkĩhinyĩrĩrio nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa inyuothe mũrona bũrũri ũyũ ũrorete irima? No mathikĩrĩria mũno makona atĩrĩrĩ, ambunge arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtũtetera rĩ, ambunge mena masters ta Kuria Kĩmani wa Moro rĩ, ambunge maragia Gĩthũngũ na maturirikanagia o mũthenya mathomeire The Alliance High School ta Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, mamathikagĩrĩria makĩaria makahoria TV, tondũ ũrĩa wothe makoragwo makĩaria monanagia me out of touch na andũ arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra. Gatonye, niĩ ndathikĩrĩria nyamũ ĩno, ndarora budget ĩno ũrĩa ĩrarĩ, ta rĩu ũngĩringithania na finance bill ya 2023-2024, KRA ĩno ĩrathira mweri ũyũ wa June, KRA ĩramissire target na hakuhĩ birioni 500, kũmiss target na makĩria ma birioni 500. Ũcoke ĩno rĩu njerũ ũrekĩra rĩ, ũkauga over and above birioni icio 500 mũrathire deficit rĩ, atĩ nĩ mũrenda kuongerera an additional 300 billion. Ya mbere mũtinahingia, ya kerĩ, handũ ha gũika ikũrũkia nĩgetha tũgĩke ũrĩa matwĩraga atĩ live within our means, marongerera makaigua tũrenda kwanjia gũcaria magoti mangĩ ma birioni 500, ma birioni 300 makuma kũ? Nĩ kũhinyĩrĩria andũ. Andũ arĩa makoretwo me hau, Gatonye, arĩa marahinyĩrĩirio thĩinĩ wa finance bill ĩno ĩrathira mwaka ũyũ, target yothe nene ĩrarĩ kũrĩ aruti a wĩra a thirikari na ahũri biacara. Rĩu aya rĩu nĩ mwarĩkania nao, rĩu nĩ mwanjia kũingĩrĩra rĩu nginya aya angĩ. Rĩu youth ĩno rĩu ũrona ĩkiumĩra ĩno rĩu mũndũ ũgwĩtwo Ikonya araria, ĩno nĩyo ĩhũthagĩra mĩgate, ĩno nĩyo ĩrĩ ĩkũrĩte ĩũĩ mũgate nĩ irio cia kawaida na citiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩo maraumĩrire bara na maramwĩra kuma hĩndĩ ya Gĩbakĩ, Gatonye, kuma mwaka wa 202, kuma 203, mũndũ ũgwĩtwo Gĩbakĩ ehĩtithio gũka nginya 2013, economy itũ twakũragia na birioni 100 o mwaka, o mwaka, o mwaka, iria thirikari ũĩ nginya hĩndĩ ĩyo ya Gĩbakĩ gũtiarĩ na mahũthĩro moru ma mbeca ũrĩa thaa ici tũrona atĩ economy yakũraga na 100 billion per year. Akĩrĩkia, economy ĩyo yakũrĩte na trilioni 1. Kwaingĩra Uhuru Kenyatta kuma 2013 nginya 2022, Uhuru Kenyatta atindĩka, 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 amĩruta kuma 1.6 nginya 1.7, nginya 3.3 trillion. Ũguo nĩ kuga atĩ onake o mwaka arakũragia na kĩndũ 110 120 billion per year. Ĩno thirikari, ũndũ wa mbere yaingĩrire nĩ kuga atĩ ĩrende ĩkũre na 10 trillion in 10 years. Ũguo nĩ kuga atĩ mũrenda 1 trillion O mwaka. O mwaka, o mwaka ĩrĩa mũgũkorwo ho mĩaka 10, mwaciumĩte 2027 nĩ mũhetwo ũguo. Gatonye, ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno twĩ naguo, atĩ nginya ona makĩonaga biũ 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 mwahihinya andũ na mahihinya iria rĩatiga kuma, rĩu nĩ thakame ĩrauma nyondo-inĩ. Mo mũreciria atĩ no mũkuona atĩ he kĩndũ mũtigĩtie mũkongerera target yanyu igũrũ. Aya nĩ andũ, Gatonye, marerorera Oscar Sudi agĩthiĩ handũ kanitha-inĩ haha Eldoret, akaruta 1 mirioni nengĩ nengĩ, mirioni 20 harambĩ-inĩ ĩmwe. Aya nĩ andũ marerorera Murkomen atĩ arekĩra thaa ya 18 mirioni na kĩratũ kĩa 3 mirioni. Aya nĩ andũ marerorera president agĩthiĩ kũgĩra ndege ĩrĩa ĩhũthĩkaga kũrĩa kũrĩa Dubai nĩ ya Al Ghurair na Sheikh Khalifa. Ndege icio nĩcio rĩu mũroka kũmarehera gũkũ. Maramenya atĩa, Gatonye? Andũ aya matindaga ngungo-inĩ gũkuona tu na karamu, nĩ makwenda kũmenya karamu kau kaumaga atĩa, kũrĩa kaumire. Hihi ithuĩ tũkĩrorera na maitho arĩa tũtakoragwo tũrĩ andũ a ngungo mũno rĩ, nĩ ũrona tarĩ karamu ga kawaida kana kĩratũ kĩu nĩ gĩa kawaida, nĩ kĩrĩa kĩa 2000, 3000 harĩa thoko-inĩ. No mũndũ ũcio arathiĩ agakĩngungu agakwĩra gĩkĩ kĩratũ nĩ kĩa 400,000, 500,000. Gatonye, ũgacoka ũkera mũndũ ũcio atĩ live within your means. Aya nĩ airĩtu, Gatonye, marathiĩ na CV, magathiĩ makahoya mawĩra, magacoka hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ interview, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eharĩirie gũthiĩ kũroka wĩra, akaigua kambuni ĩyo nĩ ĩrahingirwo na ĩrathamio. Na ĩrathamirio nĩkĩ? Tondũ kambuni ĩyo nĩ ĩraremirwo kũrĩha magoti marĩa tũrarĩhio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Magĩciria atĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa igũrũ nĩ akũmeciria na amarũĩrĩre rĩ, makaigua mũndũ ũcio iga ona mathiĩ kũu nĩ mathiĩ tũmarĩhagia rĩu indo icio marĩrutaga kuma na kũu na nja. Hatirĩ mũndũ wĩna tha, hatirĩ mũndũ ũratambũra andũ arĩa mamũikĩirie kura. Arrogance ĩrĩa andũ aya menayo, Gatonye, na nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ũkĩrĩkia. na ngwĩciria nĩ mwaka ĩĩ, ngĩkwĩra mwaka ũcio, ngwĩciria ona nĩ mwaka ũcio wathirire, ngĩkwĩra gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩ kĩũru ta arrogance ĩno ũrona ma CS magĩcokia. Mwĩtĩo ũyũ. Mwĩnyagunyio atĩ nĩ ũrera andũ atĩ ona dola ndĩambatĩte, nĩ ĩkwambata, na hĩndĩ ĩyo, Gatonye, nĩ tũrona mbei ya dola ũrĩa ĩrathiĩ thĩinĩ wa bũrũri, matĩbo na maguta magũkinya nginya 300 per lita, tondũ ũguo nĩ kwĩna haro anga ĩ Ukraine, anga na Russia, anga na Israel na Gaza. Hĩndĩ ĩyo nĩ tũrona mathogora ma maguta thĩinĩ wa thĩ ng'ima nĩ kũgwa maragwa. Thaa ici nĩ maratũhinga maitho na maguta, Gatonye, na hau nĩho tũraruta mbeca iria nyingĩ mũno. Do you know for every liter ya betũrũ tũrarĩha magoti ma 40%? Koguo na tũgĩtinĩrio na ciringi 3 thĩ ng'ima, magoti macio na mbei ya betũrũ ĩrathiĩ ĩkĩgũaga na makĩria ma ciringi 15 nginya ciringi 20. Aya. Na maya nĩmo mathĩna marĩa, Gatonye, matũmĩte generation ĩno yume na metigĩre generation ĩno, Gatonye, tondũ kaba rĩrĩa tũrona atĩ nĩ Raila Odinga wĩ bara, kaba rĩrĩa tũrona nĩ tawe yanatembea ĩ bara, kaba rĩrĩa tũrona nĩ Rigathĩ Gachagua ũracokanĩrĩria andũ, tondũ nĩ ũgwĩta ũmwe wacio na ũmere ũkai tũcire, ũmorie thĩna wĩha. Aya Gen Z aya rĩ, ũgeta ũ? Ũgetau haya, reke tũrĩ o hau tũthiĩ ndeto-inĩ ĩngĩ. Nĩ ndetĩkania nawe, tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marakaya biũ ũkamera rĩu kwanja mwĩ 14%, tũrathiĩ 22. Tũrorete 22. No nĩ akiugire nĩ andũ nĩ makanega. Nĩ ũigua mũndũ arakaya ũkamwĩra karuo kau ũraigua nĩ 14. Kau nĩ 14 rĩu. Terero ũguo. Rĩu kau karagũkaia kĩgakinye 22. Sawa. Magoti nĩ marakĩeheririo, nĩ ma nĩ kweherio ĩ, kana nĩ kwĩhithĩrwo? Twambĩrĩirie nawe, Mheshimiwa Ikonya. Wa mbere njĩkĩrĩrie na hau mũtonya kuga, njuge atĩrĩrĩ, generation ĩno ndĩrĩ kabira na nĩ generation ingiuga mofas mofas in the sense atĩ ndũngĩhota kuga atĩ makorwo gĩcagi kĩna kana kũu. They are spread all over ĩ internet-inĩ. Hingo ĩyo incident ĩyo yagwetwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya haha, ya mũndũ ũgwĩtwo Brown Njira, he kũndũ mathiaga gũteithia gwaka nyũmba na mamobilizaga, marĩ mamobilize 5 mirioni online. Within 48 hours mamobilizire 8 online, makĩhotha 8 mirioni. Nĩ kĩrĩ makiuga atĩrĩrĩ, ona list ya andũ arĩa ambunge arĩa megũkorwo makĩregana, megwĩkĩra banners constituency ciao ciothe, mena mbeca cia kũmobilize. Ndĩrenda kwĩra ateti atĩrĩrĩ, arĩa mekuo ũhoro wanyu, tondũ mũthiaga gũtũma andũ ground magathikĩrĩria ĩ, andũ aya ground yao ĩ kũndũ kũngĩ tofauti. Makamobilize na ũhoro wanyu kũmweheria o kũrĩa kũu ũrona maramobilize kuma na okorwo nĩ mũtũ tũratuga atĩ anake acio nĩo matũmaga kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo voters apathy, atĩ matiumagĩra. Aya ndĩrona makaimĩra o to the man mambia mobilization ĩno. Nĩ tume hau tũke ũhoro wĩgiĩ budget. Ũhoro wa budget ĩ, nĩ wega tũrore pronouncement ĩrĩa ĩrekirwo kũrĩa gũgwĩtwo State House, nĩgetha twĩyũrie pronouncement ĩyo kana nĩ ya siasa kana nĩ ya nĩ ya ma. Last week twĩ haha nĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, he indo ciekĩrĩtwo budget-inĩ nĩgetha ikeherio, kĩmwe kĩao kĩ mũgate. He kĩndũ tũtaga na Gĩthũngũ dangling a carrot, kana gũcuurĩria mũndũ karati nĩgetha weherie attention yake kwĩ ũhoro ũrĩa arĩ guo, nĩgetha arore kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Mũgate na indo ici imwe ciekĩrĩtwo nĩgetha hakiri citũ ciambe cikuo na kũu. Haya, nĩ tũrĩgĩte kũhĩtũkia kĩndũ gĩgwĩtwo budget. Budget ĩ nĩ kuga maũndũ marĩa mothe bũrũri ũbangĩte gwĩka, na koguo finance bill yũkaga kũruta wĩra mũhũthũ mũno, ũkaga kwetha mbeca cia gũ finance budget ĩno. Koguo he maũndũ merĩ tũbatiĩ kũrora. One, kana budget, tondũ nĩ twakĩte budget ya 4 trillion ĩ, nĩ tũgwĩka supplementary budget ya kũnyihia mahũthĩro ma thi- ma ma ma, ma, ma thirikari, tondũ nĩ twaiga atĩ nĩ tũkũrogota mbeca nini tondũ nĩ tweheria maũndũ mamwe. That is the first thing. Number two, budget ĩyo njĩkorwo gũikara oro ũguo ĩ, magoti maya mareheririo na deficit ĩyo tũragĩire ĩ, ĩrathire kũ? Nĩyo mũndũ ũgwĩtwo Mbadi arokaga kwĩra atĩrĩrĩ, na mũndũ wĩ thirikari nĩ ũĩ the most obvious thing megwĩka nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ ũhoro ũyũ ũrehereirio mũgate-inĩ. No ta ũrĩa njuga atĩrĩrĩ, ndĩna ciringi 100, uge atĩrĩrĩ, mũgate nĩ wagĩa goro mũno, ũrendio ciringi 60. Tukiuge atĩrĩrĩ, tũrĩ o harĩa igana, igana rĩtigũthenga. Tuge atĩrĩrĩ, aya, tũkĩgũithia mũgate ciringi 40, tũkwenda kũgũra nyama ya 40 na mũgate wa 60. Tuge atĩrĩrĩ, mũgate nĩ ũragĩa goro mũno, tũgũithie mũgate ũke 40, tuongerere nyama yũke 60. Noguo. Ũrĩ o harĩa. Tũkũrogotaga 100, no nĩ twagũithia mũgate Tuongerera kuma ciringi 60, tuongerera nyama. That is exactly what they're going to do. Indo ici ciothe ũrona cikĩehererio, maũndũ maya mothe marehererio, revenue target yamo, kĩrĩa target ĩkarogota, ĩgwĩkĩrwo kũndũ kũngĩ, na nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo kĩndũ ta fuel revenue mabangĩte kuongerera na ciringi 9 as a component of the entire fuel aspect, ciringi 9, ũhoro wa fuel levy peke yake. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari no ĩkũ realize mbeca iria ĩrendaga kũ realize, na nĩ ũkora ĩratũmĩra gũtwĩra atĩ nĩ eheria indo ici, he kũndũ mahithĩte line items icio. Na nĩ wega tondũ nyamũ nĩ yatuĩkire table dealer ũmũthĩ, andũ nĩ mekũmĩthiĩ thukuru so that nĩgetha tũhote kũ identify the line items kũrĩa marathire kũhitha maũndũ marĩkũ. Na tondũ riboti ĩno yeherio maũndũ mau, no nginya mũgĩke riboti ĩngĩ ĩ, nĩ tũkuona now the supplementary report that will come, nĩgetha tũmenye kũrĩa matwarĩte nyamũ Koguo icio. gũtirĩ kĩndũ twehereirio. Gũtirĩ kĩndũ twehereirio nĩ ũkora. Number two, kĩũria na kĩrĩa tũkoretwo nakĩo kĩnene mũno na nĩho tũgũcokania atĩrĩrĩ, mbeca ici ciothe tũrarogotire last financial year ĩ, ciathire kũ? Nĩ is important tena tukirogota mbeca tukamenyaga atĩrĩrĩ, tũrarogota mbeca ithiĩ kũ, tondũ hau nĩho hararakaria nginya andũ, tondũ nĩkĩo tũragia atĩrĩrĩ, nũ wĩna project kwao ĩraruta wĩra thaa ici ĩrekwo nĩ thirikari nene ĩ, tũkĩmenya atĩrĩrĩ, mbeca citũ irathire kũ? But mbeca no twarogota ĩ, tũrona mũndũ, imagine mũndũ agathiĩ na harambĩ mirioni 20, Ngai wa muoyo, na arĩhagwo 700,000 ĩ mũcara wake. Sudi agathiĩ harambĩ na mirioni 20, ena thaa ya mirioni 7. Mũcara wa mĩaka 2. Ĩ, mũcara wa mĩaka 2, nĩ wanyita, agathiĩ akaruta mbeca icio, na nĩ harambĩ ĩmwe, na thiaga harambĩ every Sunday. Akĩbarua ũcio mwana ũrakĩmona kũhũna ĩ mũndũ nginya nĩ arĩmũ nĩ kũhumbĩra nda na arrogance ĩho. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa marakarĩtie Kenya ti wa mbere tiona mbeca ici ciarogotwo ta nginya kũrĩa iratwarwo, irathiĩ. Tondũ korwo andũ nĩ mambĩte gũkĩona atĩ no rami irakĩrwo, no kĩ kĩrekĩrwo, maũndũ tũreka na kĩ na kĩ na kĩ, nĩ tũngĩraiga atĩrĩrĩ, at least hena ũndũ. Reke tũthiĩ kwĩ wakiri, tũthiĩ kwĩ magistrate rĩngĩ na mheshimiwa Mũtonya. Mheshimiwa Ikonya araiga gũtirĩ kĩndũ kĩgũithĩtio haha, atĩ no maũndũ ma mĩnyonyo. Ndĩraiguire thirikari ĩno yetwo nĩ Mbadi, aramĩtire pickpocket. Pickpocket nĩ na araheana example njega ya kuga atĩrĩrĩ, mũndũ agĩkũiya gũkũ Nairobi rĩ, pickpocket ndaingĩragia ciara ciothe ithano mũhuko waku, aingĩragia igĩrĩ, nĩgetha icio igĩrĩ nĩcio ciaruta rĩ, ici ingĩ ithatũ ngwĩciria nĩcio igũcugurĩkagĩra maũndũ mau mangĩ mothe ma harĩa mbeca icio igũthiĩ. But that is the point. O ũguo mheshimiwa aroiga rĩ, tondũ nĩ ndĩrathikagĩrĩria mheshimiwa Kimani Ichung'wa, niĩ ndĩmenyendaga kũmwĩta mheshimiwa tondũ nĩ akĩrĩ mũthure. Ndĩraiguire wega mũno akiuga atĩrĩrĩ, harĩa hagĩa na deficit thĩinĩ wa budget ĩno nĩ ũndũ wa maũndũ macio meherio rĩ, mekwetha nao ũrĩa indo iria mekũruta. Thĩinĩ wa matũmĩri, akorwo nĩ ta basarĩ, nĩ mekweheria kagĩna kaigana ũna, nĩ ciugo ciake. Akorwo nĩ mwena-inĩ wa mathibitarĩ, ndawa, kĩkĩ, tũmaũndũ-inĩ ta tũu ũguo, which is good. Na no mũhaka tũgakira tũkamũria atĩrĩrĩ, o ũguo mheshimiwa aroria, mbeca icio cirarogotirwo last time rĩ, last year, the last financial year rĩ, nĩ kĩ gĩkĩ specific mũngĩtuonia ĩ kĩndũ? Tondũ tuonagio nĩ Uhuru na twatũraga tũthiũrũrũkaga Uhuru na andũ ake magĩtuonagia indo iria mareka, nĩkĩ gĩkĩ tũngĩonio specific twĩrwo haha nĩho mbeca irathire? Kahinda kangĩ President William Ruto atwĩrire atĩrĩrĩ, for every 10 shillings mararogota, ciringi 10, ciringi 6 mambaga makarĩha Mathirĩ. Makarĩha mathirĩ, na kũrĩa marĩha mathirĩ magacoka makoya mangĩ. Ũngĩrĩha mathirĩ ma ciringi 6, no na kũrĩ andũ katonyi mangĩgũkomba, agũkomba 100 rĩ, agakwĩra amba ũndĩhe 100 rĩrĩ, njoke ngũkombe rĩngĩ. Rĩu hau nĩho tũkinyanĩtie na Twerũhie thirĩ. Hau nĩho tũkinyanĩtie na thirikari ĩno. But let me say kaũndũ karĩa very important, tondũ mabũrũri maingĩ mũno, mũndũ ũthomaga nĩoĩ mabũrũri maingĩ mataxagwo mũno. Ona ũngĩthiĩ US, I have a friend of mine wĩtagwo Pauline Njoroge, anjĩraga in the US ũkĩrĩha mũkawa, warĩkia kũrĩha harĩa kĩrĩa ũrarĩha, nĩ ũcokaga hau thĩ ũkonio tax ĩrĩa ũrarĩhĩra ĩ hau thĩ, na nĩ very clear na matirakũhitha, ĩ hau thĩ receipt-inĩ ĩyo nĩ ĩrakuonia the taxes. No naguo maũndũ marĩa mũingĩ ũcio wa bũrũri wĩkagĩrwo nĩ thirikari yao na kweheria ũici na maũndũ maingĩ mũno, ta rĩu senator, nderagwo nĩ mũndũ senator, ona the president, current president Joe Biden atũraga ĩ senator, atũraga athiaga na mũgithi na ngari public, tondũ kwenda kũnina ũhoro ũcio wa ũici na ũitangi. Rĩu gũkũ oguo andũ maroiga nĩ atĩrĩrĩ, generation ĩno ĩrarĩ ĩrĩho ĩrona ĩrarora ĩkona atĩrĩrĩ, nĩ mwekĩra taxes. Nĩ ndacoka ndona mheshimiwa akĩheana mirioni 20 thĩinĩ wa kanitha ĩmwe, ona tũrakiuga gũkũ gwitũ Kĩmaũtũ Kenya ĩ tũkambĩrĩria kũmwĩta ona kũrĩ tũkũbatara o kanitha mirioni 20. That kind of wastage, gatonye hau niho andũ marora makauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo thirikari ndĩratwĩkĩra kaũndũ rĩ, angĩkorwo tirona maica maitũ makĩagĩrio nĩ ũrĩa thirikari ĩno ĩrakĩrogota ĩngĩhũthagĩra mbeca rĩ, then where are we? Nĩkĩo maroria atĩrĩrĩ, tũgũtũra tũrogotithagio mbeca ici nginya rĩ? Tũgũtũra tũrĩhaga magoti kahinda kaigana atĩa? Na ciana ici wacirora rĩ, tondũ rĩu ona haha tũrakĩũria ũhoro wa generation ĩno rĩ, no merirwo nĩ Ruto, nĩ President Ruto atĩrĩrĩ, matigane na ũhoro nginya wa gũthondeka drainages na maũndũ marĩa mangĩ, ĩ maũndũ ma community marĩa marehagwo nĩ Uhuru, makona tũbeca at least twa kũpush na maisha, makĩrwo aca, rĩu hiyo kazi ya kazi mtaani, hiyo ni kazi chafu, hapana hiyo. Sasa tutaleta kazi ya kujenga manyumba. Rĩu ciana citũ citũire mĩciĩ cietereire cikĩreherwo Manyũmba. Manyũmba ciambĩrĩirie gwaka. Tũmaũndũ twa mũthemba ũcio, gatũrĩ tũrauga atĩrĩrĩ, na twĩ gũkũ na no mũhaka tũkaria gũkũ, especially rĩrĩa twĩna chance ta ĩno, tukauga atĩrĩrĩ, ũtũmĩri wa mbeca cia mũingĩ, hau nĩho matũkoya maroka. Matiũkĩte, nĩ megũka. Nĩ megũka. Haya, reke tũthiĩ kwĩ majuice. He kaũndũ kanini ngwenda kũgweta tũgĩthiĩ kwĩ majuice. Kaũndũ kamwe karakarĩtie generation ĩno, nĩgetha majuice acokanĩrie, tondũ nyonaga tarĩ wa generation ĩyo hanini haha mũhaka-inĩ. Kĩndũ kĩmwe kĩrahĩtĩirie ateti aitũ nĩ kĩndũ kĩmwe makĩria raizi, atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ space existaga within kũu andũ a generation Z makoragwo makĩmenya maingĩre space ĩyo, no matiamenyire atĩrĩrĩ, space ĩno ya ĩno ya makoragwo Ĩno kũrĩa digital. Internet-inĩ, digital space ĩno ĩ mathiaga kũmanĩrĩria mathĩna mao na kũgeria gũthũkũma magĩthondeka content. Ateti magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo. Mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa, Millicent Omanga, akagũra Range Rover ya mirioni 30, akahũrwo mbica TikTok akĩinĩra ho. Nĩguo kĩrĩa wamatwarĩra kũrĩa digital space-inĩ. Nao nĩ kwĩyũmĩrĩria mareyũmĩrĩria. O nĩ kwĩyũmĩrĩria mareyũmĩrĩria kũu. Karũngũ Gathagwa akaingĩra TikTok akiuga Rwanda ũrĩa gwĩ gũtheru, e street-inĩ cia Rwanda na mabũrũri mangĩ ta France onanagia ũrĩa gwĩ gũtheru, na we wa Kiambu nĩwe ũronera ũguo gatong'ora. Mũndũ ũrĩa wathurire e Rwanda nĩkuo arakuoneria matahĩko ena kũu. Ũkona mũndũ ta Alice mũmbunge, ndĩrakwĩra kĩndũ ũngĩrora TikTok thaa ici wone e hau hake nja akĩina ena mũraũ wa mirioni 20 hau thutha. Rĩu atĩ rĩu nĩ waingĩra space yao atĩ nĩ mũiguithanie, ũramaiguithia na kũmatahĩkĩra. Nĩ wanyita Kĩmani ũyũ wa bajeti, nĩ ũramuona akĩina ndaci obici yake, one ũrĩa ĩhana. Rĩu ũguo nĩguo wathiĩ kũmonia atĩ na atĩ nĩwaingĩra hau mũinteract nao, mũtingĩiguithania, nĩ mekumĩra. For sure mirioni 20 ndũngĩkua na bagi. Mirioni 20 nĩ mbeca kwanja itarĩ noti njerũ. Nĩ mbeca nuthu ngũnia. Nuthu ngũnia ũngĩtara o Nĩ mbeca mirioni nuthu, reke tũthiĩ kwĩ majuice. Ũngĩtara o mirioni nĩ kiro ĩmwe, icio nĩ Ma, kiro ma, ma, 20. nĩ kiro, nĩ nuthu kiro ngũnia. 20. Ũguo ũraigua ũrĩa akiuga rĩ, aikonya akiuga rĩ, ũgakora nginya andũ ta Ndĩndĩ Nyoro. Atĩ me TikTok, me ndege igũrũ. Nĩkuo marehũrĩra ma selfie. Atĩ rĩu nĩ Ndege igũrũ. Helicopter-inĩ. Atĩ nĩ content rĩu, atĩ me Yeah, chupa-inĩ. nĩ content. Ĩĩ, atĩ makĩonia a Gen Z Gen Z. atĩ ũrĩa mareka. Meme. Ah, How we ride. Na ũrĩa rĩu How we roll. How we roll. Makiuma Eldoret mĩcango, arabu nake ũrĩa abatiĩ gũkorwo agĩtetera thirikari ĩno rĩ, Kimani Ichung'wa rĩ, orio ũndũ akera andũ thiĩi mũgakue, na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrĩa arera nĩ deputy president, wenda gũthiĩ thiĩ ũkue. The arrogance in this government. Ndĩrenda kwario mĩario ĩrario nĩ mũndũ ũretwo Billow Kerrow. Billow Kerrow arĩ senator wa Mandera. Yes, ugĩte kana nĩ tũrahereirio magoti kana no kwĩhithĩrwo. Ĩĩ, akiuga rĩu nĩokĩte kũmenya thĩna wa Kenya ti magoti, mbia twĩ nacio cia kũigana, tondũ Kenya budget itũ ĩnyitanithĩtie budget ithatũ, ya Uganda, ya Tanzania na ya Rwanda, na ũngĩnyitanithia country icio ithatũ, population yao nĩ 120 million na population ya Kenya nĩ 50 million, na budget taxes iria tuoyaga ithuĩ nĩ 23 billion dollars. Koguo rĩ, ithuĩ tũmakĩrĩte double mbia iria tũrarogota, na twĩ 50 million, me 120 million. Arauga thĩna witũ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo no leadership, tondũ gatonyo gũtigũkorwo na president mwaka ũmwe na nuthu, ona ndĩkinyĩte ĩrĩ, athiĩte over 64 trips. 68, 68 trips. Twakĩrwo nĩ gwetherwo, nĩ kũmathĩrwo. Rĩu ona mũtikĩonete kĩndũ kĩmwe arehete 68 trips. In fact, nĩ arĩkĩtie mabũrũri maya mothe manene trips, no acokerire from next year ahota kwanjia gũcokera mabũrũri macio, na hĩndĩ ĩyo arathi ma trips macio mothe no nginya ndege iria arathi nacio, na hĩndĩ ĩyo gũkĩrwo ũguo wothe cukuru arimũ mid term mararehe hakuhĩ, tondũ nginya mbia gũtirĩ. Ndĩrarĩ na mwarimũ ũmwe wa cukuru ya Kiambu aranjĩra capitation makiuma hĩndĩ ya Uhuru maneagwo 22,000 per student, thaa ici maraheo 4,000. Nginya arimũ amwe nĩ maregete kuoya mbia icio, tondũ mwarimũ ũcio aroria, ingĩcoka njoe mbia icio, deficit ĩno yothe ĩngĩkerwo nĩ yatũmirwo cukuru ngĩrĩa rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Tondũ mbia icio mwana abatiĩ gũkorwo akĩneo, andũ makarigwo mbia irathiĩ kũ. Ũgakora atĩ mũndũ arathiĩ handũ harambĩ ekithagia andũ chorus, Oscar Sudi 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000, 4,000,000, 11, 15, 19, akarekania bahasha 20. Na agathiĩ. Na agathiĩ. Arrogance. Arrogance, na agathiĩ. Ekera na tarĩ akĩmuonia mbia iria ndĩna, mbia iria ndĩnacio. Nĩ wonete Murkomen of late agĩthiĩ nĩ ta aromboka, tondũ mũndũ ũcio ĩkĩrĩte kĩratũ kĩa 2.4 million. Ĩtagwo Nike Air. Kĩihũrĩte rĩera, nĩ ta aromboka. Niĩ ndĩramuonia agĩthiĩ, ndĩrariũka andũ marathiĩte Nairobi, nĩ ta aromboka. Ĩtagwo Nike kĩihũrĩte Air. rĩera na thĩ, nĩ ta aromboka arathiĩ ũguo ũrĩa arathiĩ. Na nĩ hĩndĩ maraingĩire thirikari. Ũcoke ũke wĩre mũndũ wa Kamũkũnji arahingĩirwo pini atĩ tondũ arĩhaga igoti, mũndũ wa kambuni cirahingwo, nginya manufacturers aya nene marore maũndũ macio mothe na marahingwo atĩ nĩ kwaga kũrĩha magoti. Ngĩrĩkia gatonye njuge nĩ waigire vaccine gũtirĩ nginya cia andũ athĩni, ũgacoka ũgakora president mwenyewe arathiĩ nginya US rĩu kũmetotorera atĩ marorio, hĩ, nĩ wongereire Kenya mũno magoti, akerwo hatirĩ kĩndũ njĩkĩte, andũ aya ndĩramatigĩra 22% niho ngũmatigĩra magoti marĩkũ, magoti ma ũgakora andũ mena matũ. Ona in fact thaa ici andũ matienda kũmenya ũhoro wa budget ĩyo kana nĩ gũthiĩ through kana ndĩgũthiĩ, tondũ 2023 budget ĩkĩhetũka rĩ, President William Samoei Ruto ahĩtũka gũkũ akĩra andũ atĩ ndongĩra magoti, ndigakombe kĩ, ndigakombe rũni. Mũndũ ũcio thaa ici akombete rũni rwakombetwo nĩ Uhuru mĩaka 5. Uhuru akaga Keno Marwa, akaga Mau Mau Road, akaga madamu Karĩmĩnũ na Thiba, maũndũ macio mothe na Subsidy. Ruto na subsidy, aheanĩte subsidy ciothe. Ruto akombete mbia icio na mwaka ũmwe na nuthu, na ndũngĩona nginya 1 kilometer of road ĩrekwo nĩ President William Samoei. Reke njũrie mheshimiwa Mũtonya, tondũ ngwĩciria kĩrĩa gĩkĩ no ũngĩhota gũcokia wega, mbeca irathiĩ kũ? Hena thĩna mũnene mũno gatonye wa ũhũthĩri wa mbia. Ũngĩtua kũrora ta rĩu nginya budget ĩno ĩrekirwo, nĩ kũrarĩ na supplementary mweri ũyũ ũkĩanjia, na ũyũ nĩguo mweri wa mũico wa kũhinga mwaka ũyũ wa thirikari. Ona supplementary mwĩkĩte kadhaa. Ĩĩ, nĩ cikangĩtwo. Rĩu ndĩrakwĩra ĩrĩa ĩrekirwo ya mũico biũ, na ĩno ĩrekirwo ya mũico ĩrarĩ ya gũtinia development budget kuma 800 birioni ĩraikũrũkio nginya 500 birioni. Ĩratinirio development budget na 200 birioni. Yani 70% ya mbeca iria ciratinirio thĩinĩ wa supplementary ĩno ĩrekirwo Cia rĩ, maendeleo. cirarĩ cia maendeleo, na hau nĩho ngwĩciria rĩu ona maroranĩrwo rĩu na andũ aya me gũkũ thĩ, atĩ kaba tũthiĩ tũkarenovate nyũmba ya 400 mirioni tũkamĩrenovate na 600 mirioni, kaba tũthiĩ tũgake ndaya cia 100 mirioni, kaba tũthiĩ tũgeĩkĩrĩre budget nene maobici-inĩ. Nĩ ũramenya rĩu thaa ici kwĩna office of the first lady, office of the first daughter, office of the first lady of the deputy president, office of the first lady of the first, of the prime cabinet secretary. Maobici matahana gatonye magacoka magatwĩra atĩ Kwĩna kwĩna ya first daughter. Kwĩna nginya ya first daughter. Ĩraheo Kwanja ĩyo nĩyo ĩrathiĩ ĩyo, kwanja nĩyo ĩratwara delegation ĩrĩa nene mũno rũraya. Gatonye, matũkũya marĩa mothe ũrona andũ namo rĩ, nĩ tondũ mbeca mũrahihinywo, mũkahihinywo, mũkahihinywo ũguo. Wakiri wa Home arauga rĩ, ti atĩ magoti, atĩ mabũrũri marĩa mangĩ matirĩhaga, no nĩ muonaga mbeca icio cikĩmarutĩra wĩra, no rĩu ici mũrahihinywo nĩgetha Sudi akarute mirioni 20, mũkahihinywo nĩgetha mũndũ athiũrũrũke na ndege private, mwĩna ndege yanyu ya KQ. Ndikana nĩ ũronire president na deputy magĩtuonia atĩ gũthiĩ na ndege itũ, the only airliner twĩ nayo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ya KQ, nĩ headline news. Ndikana nĩ ũrona harĩa tũkinyĩte, gatonye, atĩ president kũingĩra ndege ya KQ nĩ habari. National carrier. National carrier ĩrĩa ithuothe tũthiaga nayo. Matirĩ magwa thĩ biũ. Atĩ magwĩte thĩ rĩu nĩ Wanjikũ, rĩu nĩ makinya level ya Wanjikũ. Gũthiĩ na hurumbarũ. Hau hau, gatonye, niho level ya arrogance ya thirikari ĩno ĩkinyĩte, na nĩkĩo ũronire na ndikana nĩ maramenya maradeal na generation ihana atĩa. Nĩ ũronire namba cia ambunge othe cihũrĩte mitandaoni, makiuga o mũndũ muoe namba ya mũmbunge wanyu, mũmũtũmĩre message na mũmwĩre twaiga no to the finance bill. Ndĩreroreire Salasia, Peter Salasia, e harambĩ aretĩtwo handũ mararĩ na ndĩndĩ, aroka acereirwo hanini, no rĩu aheo microphone arauga atĩrĩrĩ, "Niĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndĩndĩ, niĩ wĩ mũrata wakwa na nĩwe chairman wa budget, no kuma kũrĩa ndauma ndatũmwo nĩ andũ acio manjĩra atĩrĩrĩ, nyamũ ĩno matiramĩenda, na nĩgetha wĩtĩkie matiramĩenda, thimũ yakwa ĩna message makĩria ma 5,000 ciao makĩnjĩra, na nĩ message cia kawaida, message makĩria ma 5,000 makĩnjĩra nĩ maregana na maũndũ maya. In fact, tondũ matiretĩkagia namba ĩyo nĩ yakwa na nĩ manjũĩ mũno kũrĩa mitandaoni, tũcemanagia nao kũrĩa TikTok rĩ, marambaga kũndũmĩra ciringi 1 kana ciringi 2 nĩgetha mone kana nĩ ĩkũruta rĩtwa rĩakwa. Yaruta rĩtwa rĩakwa, rĩu makandũmĩra na message atĩ mbeca iria rĩu araikĩirio ciringi 1 na ciringi 2 nĩ andũ acio cirakinyire 40,000, na nĩcio ararutire harambĩ kũu ararĩ. Macio nĩmo matũkũya marĩa mena mũkenya. Gatonye, mwaka wa 2011 oro rĩu rĩ, nĩ kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Arab Revolution. Arab Revolution rĩ, yaingĩrire mabũrũri mothe ma Arabu, manjĩtie kuma Africa mathiĩte nginya Asia. Yanjĩirie Tunisia, ĩkĩanjia Egypt, ĩkĩanjia Morocco, makĩingĩra Syria, makĩingĩra Jordan, makĩingĩra Saudi Arabia, makĩingĩra Yemen. Na tareke ngwĩre, gatonye, kĩrĩa gĩatũmire ũhoro ũyũ wothe umĩre nĩ mũndũ ũmwe e Nairobi gatagatĩ, taũni cia kwao. Nairobi ya kwao. Nairobi ya kwao. Kwa nĩ Tunis. Tunisia, Tunis, Tunis rĩ, thigari rĩ cigĩũka, endagia indo na mkokoteni, thigari cigĩũka cikĩmũharaganĩria indo ciake atĩ tondũ nĩ aremwo nĩ kũrĩha mbeca ici cirĩhagwo o mũthenya, gĩbaũ 30, 50 ũguo. Makĩmũharaganĩria indo ciake ciothe. Mamũharaganĩria tondũ wa marakara rĩ, mũndũ ũcio nĩ arigirwo angĩrĩhanĩria atĩa. Athire akĩoya gĩbiriti kwĩna national mbere ya TV, akĩoya gĩbiriti akĩmundia. Matũkũya ma anake na irĩtu a mwena ũcio manjĩria hau matũmire president maikarĩte, president wa Tunisia, president wa Egypt, Muammar Gaddafi, ũĩ ũrĩa nginya Libya yarĩ mbere, mũrĩa nginya Saudi Arabia, president acio othe mokire marutĩtwo mahinya-inĩ tondũ kwarĩ na revolution na andũ matũraga barabara-inĩ na mitaani makĩria ma mweri mũgima na matiaumire. Acio nĩo andũ arĩa rĩu, gatonye, ũronire manjia kumĩra haha, na andũ aya marekererio matakũ-addressirwo issue ciao, atĩ muoka kũmarĩria makauga aya hatirĩ ũndũ moĩ. Ndaiguire ndiĩ kana nĩ ndi augire aya no andũ a WhatsApp na TikTok, matieheraga nja wa hau. Rĩu nĩ aramonire barabara-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ aya, gatonye, makũnyitia thing'a maugage makumĩra ũguo nginya ndagĩka ya mũico, aya ti arĩa wa mũcomba mwahenagia atĩ nĩ mũkũruta bei ya kahũa kana ya macani, mũgacoka mũkamĩkungia na kũrĩa thutha makaga uge. Aya magũtũra barabara na hatirĩ ũndũ tũkameka. Na gatonyere Mena time, mena energy. Mena time na mena energy na magwĩka ũguo nginya mena ndagĩka ya gĩtũmi. mũico. In fact, ndĩraiguire makiuga atĩrĩrĩ, atĩ 2027, tondũ mathĩna marĩa mothe twĩna motha ici nĩ aciari ao mamarehereire rĩ, makoya ibandĩ ciao macihithe, ibandĩ. o nĩo magathiĩ gũthurana. Nĩguo maragire. Ĩ, makamatunya ibandĩ. Aya, ke tũkinyie hau, thengio, ke tũgetha tũke tũrĩkie. No ndĩraiguire message ĩmwe almost, message ĩngiuga chilling, ĩheanĩtwo nĩ mũirĩtu wa mĩaka 21. Aroigire tũrĩ aingĩ na tũtiragũagũa, menda gũtũraga nĩ matũrage. Na o toguo mheshimiwa ũkugĩte, aroigĩte niĩ ndĩrathire interview na ndĩrahĩtũka. Ngĩcoka ngĩrwo nyambe ndige. Thutha-inĩ ndĩrerirwo kambuni ĩrĩa ĩngĩrathire kũrutĩra wĩra nĩ ũndũ wa magoti ĩrathire Rwanda. Akoria mũranjĩra njikare mũciĩ njĩke atĩa? Anyway, tũgĩũka tũrĩkie baratha. Jordan College of Technology Thika nĩ tũragwĩta thĩinĩ wa intake nene ya 1st July mathomo-inĩ ma technical, medical, hospitality na business courses ta catering and hotel management, journalism, medical and health sciences, electrical, plumbing, automotive engineering, building and construction, music, food and beverage, housekeeping and accommodation, computerized secretarial, hairdressing and beauty, fashion and interior design, ICT, business courses, tourism, short courses, tire driving na ingĩ nyingĩ. Kwĩyandĩkithia tũma ndũmĩrĩri ya WhatsApp kũrĩ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ ya Jordan Towers, Thika Town. Kĩama kĩrũgamo. JKA iko wima, Iko imara. Imesimama kidete. Na we wĩ member. Ona members makarugamĩrĩrwo wega. Na magakena. JKA imesija. Na tumesija. Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara cemania na board chair Gathaiya Dennis. Karibu sana twĩgangare. Na section Ngoni Wathoita. Rĩu rĩ. Thĩinĩ wa kwĩgangara nĩ mũthenya wa Jumatatũ nginya gatano kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Nĩ thaa 3:45. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Food Fit. Hĩndĩ ĩrĩa ũrarugĩra bamĩrĩ yaku, nĩ harĩ bata gũtigĩrĩra atĩ irio ciaku ciĩna mboga, tondũ mboga nĩkĩo kĩhumo kĩega kĩa vitamins, minerals na fiber ĩrĩa ĩgũteithia mwĩrĩ waku kũgitĩra mĩrimũ. Na to spinach na thũkũma tu, no ũruge mito, thageti, managu, terere na ingĩ nyingĩ. Oho nĩguo wongerere cama na ũthaka wa irio, nĩ wega gũtukania mĩthemba mĩingĩ ya mboga ta gĩthũngũri, hoho, karati, nyanya, dania na ingĩ nyingĩ. Ririkana atĩ metha ya irio ndĩngĩkorwo ĩrĩ njega angĩkorwo hatirĩ mboga. Mwĩgarĩko wa Kameme kayũ ka mũingĩ iharo-inĩ. Jita ahlan wa sahlan, no njĩtĩkĩrie kũnyitwo ũgeni kwa moyo mkunjufu gũmĩciria gũtarĩ mathako narua narua. Njĩtagwo Super Sub Washington Gathukimondo aka Wakasongola. Murang'a ya mũhuro nĩ gũthakĩtwo mwĩgarĩko mũingĩ kiumia gĩkĩ mathako ma thekondarĩ. Ũrĩa Felix Kĩaria aratũtarĩria mwĩgarĩko wĩgarĩkĩtwo ũrĩa mathomo maingĩ mathiĩte na mbere arutwo magĩthoma oho makaheo kanya ga gũthaka na kuonania kĩheo kĩao kũmenyeke no hihi ũkarĩra kabira kana kagi mũtũrĩre ũcio ũngĩ wake arĩkia thukuru. Felix Kĩaria nĩwe wĩna riboti ĩno yothe ya kuma kũrĩa Murang'a County kũrĩa mwĩgarĩko ũcio wa mathukuru ma thekondarĩ ũthakĩirwo mwena wa Gĩturo ũtanakinya Gĩthumo umĩte Gacarage kana gatĩ igũrũ. Ngucanio cia Gĩthumo Interunits Junior Secondary Schools Ball Games nĩ irathakĩrwo cukuru-inĩ wa Gĩturo Primary School Kandara. Thĩinĩ wa Soccer Boys Gĩthihia ĩragũthio Gĩturo bao 2-1. Twathiĩ Soccer Girls Gĩturo ĩragũthio Kahiga bao 3-2. Twathiĩ Volleyball Boys Gĩthihia ĩragũthio Gĩcagi-inĩ seti 2-0. Twathiĩ Volleyball Girls Gĩturo ĩragũthio Mũng'aria seti 2-1. Tũkĩrora Netball Girls Rwathe ĩragũthio Gĩturo seti 20-0. Kuma cukuru wa Gĩturo Primary School Kandara Murang'a, niĩ njĩtagwo Felix Kĩari. Mũciĩ wa Flamingo kaunti ya Nyaikuru the city. Mwĩgarĩko nĩ wĩgarĩkĩtwo mũingĩ ta ũrĩa kaka Sam Athuo aratũhuhĩra biringi atwerethera ũrĩa mwĩgarĩko wĩgarĩkĩtwo kũrĩa nyina kesi ya atumia itanahũmũka wikendi ĩyo igĩethana na kĩheo kĩao gĩa gũthaka ngothi ĩno ya ng'ombe ĩthondeketwo ĩgathondeka mũbira wa magũrũ. Muthikĩrĩria gathikania mathagu ma kũtũmbũkania hamwe nĩ mũnĩcokinya mũciĩ wa Flamingo tũmenyerania na Kesira Hembire nyeki kiumia kĩu kĩandĩka kwĩnĩkĩrĩra kĩa mweri 16 mweri-inĩ wa gathathanwa mwaka wa 2024. Timu ya Langalanga FC mararangarangire timu ya Hillstone FC na bao 3-1. Jubilee FC maragũthirwo kwao mũciĩ nĩ timu ya Cardinal FC na bao 3 hatarĩ macokio. Maumĩrĩra mangĩ ta macio makĩandĩkithio nĩ timu ya Asob FC arĩa maragũthire timu ya New Stars FC na bao 3 kwa mũtũngi. Exceptional Africala nao maraiganĩra kabati ya bao 1-1 na timu ya Tamtam FC kĩharo-inĩ kĩa Gilgil Study. Tũteng'ere mwena wa Njoro kũrĩa timu ya Maili Tatu FC maragũthire timu ya Talanta Homeboys FC na bao 3 hatarĩ macokio. Cobra FC maragũtha timu ya Mauche United FC na bao 1 kwa mũtũngi. Maumĩrĩra mangĩ ta macio makĩandĩkithio nĩ Soweto FC arĩa maragũthire Daf FC na bao 1 hatarĩ macokio. Mũthia timu ya Kari FC maragũthire timu ya Hambang FC na bao 3 kwa mũtũngi. Nĩguo maũndũ maragĩtĩria ngĩthiĩ na mbere kũribotera metha ya mũgereko wa mathako mbĩtĩka cia icagi-inĩ handũ-inĩ ha Kameme FM kuma gũkũ Nyikuru county number 32 mũciĩ wa Flamingo taũni-inĩ ya Ngai. Njĩtĩkaga ndetwo Kaka Sambu. Nguo nambari 7 Mugongoi. Jita uguo niguo gutarie kimwigariko gitagwo Super Sub Washington Gathukimondo aka Wakasungula yeta Kameme kayũ ka mũingĩ tũtioyaga mathako na ithako. Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, quarry na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code nĩyo star 476 hash ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022 nayo bengi nĩ Cooperative Bank account 0110 371 5435 001. Aya, reke tũrĩkie baratha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thank you nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri tũraciamũkĩra na tũgaciamũkĩra na ngatho. No ririkane Safaricom mena mũtaratara mwega wa tokorwo wĩ millionaire, mena shinda mamili kama bingo na Safaricom. Ngĩũka ndeto ĩyo nĩyo ngũkorwo ngĩgũtarĩria. Haya, reke tũrĩkie na aiaiya na mathaa nĩ mathira. Wakiri, twambĩrĩrie nawe. Kaĩ kũrĩrĩkĩrĩria atĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, especially maũndũ-inĩ maya ma ũteti na tukĩgĩe ona bũrũri-inĩ? Ndonire deputy president rĩu nĩ acokete ngari na akaria na ũcamba na ũrũme ũrĩa ndonaga atĩ wananitukana mimi, wanafanya nini, marenda kũnjetha, marenda kĩ. Reke njuge atĩ bana nĩ very fast na itanoiga ko nyambe njuge atĩ generation ĩno ĩretwo Generation Z, tondũ ndiũĩ kana nĩ ngũcoka mũtambo-inĩ rĩngĩ. No, no. Washikilie hapo, manyitĩre hau, tondũ bũrũri waga gũthondekwo nĩ andũ aya anini wasipo gĩthweri gĩakwa nĩ gĩathira, maga gũthondeka arĩo generation ĩno nini, bũrũri mekũ inherit bũrũri ũgakorwo rĩ very bad for them, and that will be very unfortunate. Mwena witũ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya, reke njuge atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Gachagua o akĩingĩra wathani-inĩ ũyũ rĩ, nĩ amenyaga, akorwo ndoĩ ndiũĩ ka maybe it was kwaga kũmenya narua, no nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, kana andũ othe nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ, no tũgakinya tũkinyĩte na predictwo nĩ andũ aingĩ mũno. Gũtirĩ ũndũ ũngĩingĩra mwena William Ruto thirikari-inĩ yake, thirikari ĩna gĩkundi kĩngĩ gĩake kĩa andũ, nawe waingĩra wĩ Mount Kenya ũtarĩ na kĩama gĩaku, ũtarĩ na anything, wĩcirie atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkoragwo na say thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kana thĩinĩ wa thirikari ĩno. Hau nĩ makĩhĩtũkĩte step ĩyo, na Mheshimiwa Gachagua nĩ athiĩte makinya marĩa athiĩte nginya aka apologize kũrĩ rũrĩrĩ na aka apologize kũrĩ president, I mean former president. Rĩu harĩa agĩkinyĩte nĩ atĩrĩrĩ, no mũhaka asustain ũguo ĩ ũguo, tondũ e gatagatĩ-inĩ harĩa ndũngĩcoka thutha gatagatĩ no ũkĩringa rũĩ gwitũ kwĩ njũĩ nene mũno, ũngĩringa rũĩ wanakinya gatagatĩ nĩ decide kana gũthiĩ mbere kana gũcoka thutha. Rĩu harĩa arĩ ndangĩcoka thutha, ndangĩcoka thutha, na no mũhaka rĩu hagĩkorwo na kaũndũ karĩa gũ sustain kuma rĩu nginya kahinda karĩa magagĩ. Kũrĩa andũ maroiga no ũkorwo na ici ti mbara cia VO, no okorwo nĩ kĩmunyonyo tũraheo oro ũguo. No, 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 Gatoni, ndĩragũthikĩrĩria wega mũno na ũra make that point very clear. Relationship ĩrĩa ĩrĩ ho rĩu gatagatĩ-inĩ gaka na deputy president na president mwenyewe nĩ ĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa mũingĩ hihi no ma formulate ũthiũ monanagie ũthiũ wa gũkorwo marĩ hamwe, no andũ arĩa moĩ maũndũ marĩa marathiĩ na kũu thĩinĩ deeply na kũu thĩinĩ wa thirikari yao nĩ maramenya wega atĩrĩrĩ, haha harĩa mathiĩte matigũcokanĩrĩrwo rĩngĩ, na tondũ hena two choices 2027 President Ruto no mũhaka akĩrũgama rĩa kerĩ, no mũhaka aka make decision kana nĩ akũrũgama na deputy president Rigathi wa Gachagua kana nĩ egwetha mũndũ ũngĩ marũgame nake. Whichever way agathiĩ ĩgakorwo ĩrĩ almost a loss loss, tondũ watigĩra deputy president Gachagua rĩu gũkũ nja, rĩu agakorwo wĩ tamu yaku ya mũico na nĩ wamũtiga gũkũ nja rĩu akĩgeria ũrĩa no akwagagie nginya ũrĩkie tamu yaku wĩ mwagagu. But the point ĩrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, harĩa rĩu makinyanĩtie matigũcoka na thutha, so the deputy president no mũhaka ethe forum njega mũno na ethe Harĩa egũkorwo arũgamĩire, na nĩkĩo ũrona arathiũrũrũka Mount Kenya akĩgeragia kũmonia atĩrĩrĩ, gũtuonia atĩrĩrĩ, atĩ harĩ handũ twahenirio na tũtigwĩtĩkĩra tũkahenio rĩngĩ hau, na ũguo nĩguo tũrathiĩ tũtwarĩtwo, tũtwarithĩtio, tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ tũgakinyithio handũ hau. Haya, ũririkane Safaricom kĩhĩtahĩtano gĩgĩkĩretwo Shinda Mamili, ũrĩa ũrekora gũra Shine bado cia ciringi 20 kana makĩria ũkagĩa one entry point. Mheshimiwa, maitho ma bũrũri, warora ndeto ici ciothe wacũthia, ũrona atĩa? Ndacũthia na maitho ma gĩbũrũri, nĩ ndathikĩrĩria andũ aitũ, he ũndũ ũmwe maigĩte na makaiga very clearly. Maigĩte atĩrĩrĩ, Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, nĩ tũraigua ũgĩtwĩta na ũgĩtwĩra tũnyitane, tũcokanĩrĩre na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Makaiga ithuĩ tũtirĩ na thĩna na gũcokanĩrĩra na gũtuĩka kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩrĩa tũgũrenda Rigathĩ wa Gachagua twĩre nĩ rĩrĩ, watũcokanĩrĩria tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, ũtũtware kũ? Tondũ wa kĩ? Andũ maraiga atĩrĩrĩ, ũmenye ithuĩ nĩ twarĩkanirie na mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto nĩ ũndũ wa gũtũhenia maheni marĩa atũhenirie, maheni matune ta mũri wa gakarakũ, maheni maimĩru ta ngwacĩ. Ithuĩ nĩ twarĩkanirie na mũndũ ũrĩkũ? Ithuĩ ona tũkorwo twetereire mũthenya ũgakinya, okorwo nĩ tũgatuĩka opposition, tũtuĩke opposition, no tũtirĩ kĩ hamwe. Kĩama gĩkĩ mokĩte nakĩo gĩtagwo UDA, matiendaga kũigua kĩndũ ta kĩu. Ngwĩria, ũngĩenda kũhũrwo wega, thiĩ thaa ici kũndũ ta Kangangi Ndũnyũ, uge wĩ wa UDA, ĩ wĩhũrithie mbara ũte Kana ũine tũgokĩra tene. Kana ũine tũgokĩra tene, wone ũrĩa ũngĩtũngana na marakara megiĩ andũ. Rĩu koguo ĩ andũ maraiga atĩrĩ, nĩ tũkũnyitana no tũtigũtũtwara nakũ nakũ. Na Rigathĩ wa Gachagua, ngwĩre atĩrĩrĩ, tondũ andũ aya megwĩtwo Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wa nĩ maroneka nĩ so determined gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũthũkĩria ĩ, you must open your options. Na nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ ũraria ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta, because there are so many possibilities, tondũ ũrĩa ũraiguire Gakuya akiuga atĩrĩrĩ, no twarĩre kĩngĩ gĩũthi nĩ gĩbangagwo kĩngĩ tũtarĩ gĩtuĩka surprise. Ndwambe ũrũgamĩrĩre o hau ona thutha wa mĩaka 5 yathira, tondũ nĩ ndĩramenya mũndũ ũgwĩtwo Raila no egũtengemanio nĩ mũndũ ũyũ ĩ ndama ĩno yake ya AU, no ĩgũtengemanio, no ũkirio akirĩtio haha ũguo yatengemana. Raila no tũmwambatie kĩrĩma rĩngĩ na mambate na Gachagua marĩ gĩkinya ĩ marĩ erĩ ĩ tũrĩ ndamangĩre nyingĩ andũ aya mangĩgĩtũrehera gĩthĩna na tuone nĩ mekũnina bũrũri ĩ, tondũ Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũcokanĩrĩria andũ ĩ, na baba nĩ aremire kwambata hingo ĩyo ĩngĩ na nĩ waigua haha nĩ hongea factor ya mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ĩ. Akĩrĩ Uhuru tũgũkĩthaitha tũkĩmwĩra tũrehere baba rĩngĩ Ndaiguire na Gachagua atuĩke deputy, twambate kĩrĩma gĩkĩ na twethe kĩrĩ rĩu ũrĩ No ndaiguire mũthama nginya onake ithe akiuga mũthama ndaigire nĩ ahenirio atĩ ikamba nĩ mahenetio. Reke tũigue Bas, na tũke na mũikamba na mũgĩkũyũ na okay, ndikwenda gũtara bũrũri na icigo ĩ, no ndameno no tũmĩarĩre Aya, rĩngĩ. Reke tũigue majuici na ihenya. No tware kĩngĩ. Mr. Gatonye, niĩ ũhoro wa Deputy President Gachagua nĩ ũnditũhagĩra mũno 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 mũno, tondũ mbona rĩ mũraria ũhoro wa unity rĩ, thaa ici no ingĩthiĩ harĩa Kamũkũnji kana Nyamakĩma, mũndũ arahinga biacara, ndĩmwĩre arahinga biacara yake nĩ kwaga unity. It is because we are lacking good leadership. It is not because of unity. Reke twarie ma. Akorwo tũraria ũhoro wa good leadership, akorwo wĩ mũtongoria rĩ, Gatonye, he andũ aitũ mamomorerwo nyũmba na rũĩ rũtigerete o Mathare, kũrĩa andũ aitũ ũronire makĩrĩra, tondũ ndaigua nĩ andũ maragia ũndũ ũmwe mararĩra. Rũĩ nĩ rũgerete gĩbĩra, rũĩ nĩ rũgerete kũrĩa kũngĩ, andũ acio matinamomorerwo nyũmba. Gachagua arakirĩte ki. Nĩ twathi finance bill ĩno, andũ aitũ mararĩra ũguo makiugaga nĩo monereirio finance bill nginya kahũa gaka na kĩ. Gachagua akirĩte ki, no nĩ acoka ngari igũrũ tangatanga atangatange mĩaka 3 akĩraga andũ ũhoro wa unity. Unity tũkaruga, tondũ let me tell you the truth, the reason I have an issue with this man, rĩmwe nĩ etirwo nĩ Kamau wa Kang'ethe Inoro akĩũrio, wĩ DO hĩndĩ ya Moi, andũ aitũ matangĩonire handũ mangĩenyitĩrĩire, wĩ DO nĩwe wamagagagia? Ndaregire, erire Kamau wa Kang'ethe nĩ moguo marauga, no niĩ ndabuataga watho. Go and look at that clip. Mũndũ ũyũ nĩoka Uhuru akĩgeria kwĩra andũ aitũ, tafadhali, ndamũthaitha, niĩ mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ mĩaka 10. Gatonye, thaa ici haha mũkorwo na Kĩengei, ũngĩikara na Kĩengei thaa ici nĩ mũikarĩte mĩaka 10. Ũngiuma haha mũndũ Kĩengei agĩthiĩ station ĩngĩ, wĩre andũ no niĩ mwanake ũcio rĩ, niĩ ndikũmũrikome no kĩrimũ kĩngĩaga gũthikĩrĩ. Uhuru nĩ era andũ aitũ tigai kũgera haha. Gachagua ahaica ngari igũrũ athiĩ kuga Uhuru nĩ arogirwo na maũndũ marĩa mangĩ. Uhuru akĩmera nĩ sanda akĩrogirwo. Gĩkei wega ĩ mũgĩthiĩ kũu mũrathire mũthiĩ na kĩama kĩa kĩanyu. Kĩũnjũri akĩoya kĩama gĩake TSP, ona kondonire andũ. Kĩabogo akĩoya kĩama gĩake. Moses Kuria makĩoya ciama ciao. Gachagua akĩra andũ aitũ, mimi huyu muungwana tunaaminiana, hata si tu kuandikiana kitu, ni muungwana, ni mukristo. Nĩwanyita? Ũcio nĩwe tũraria ũhoro wake thaa ici. Gachagua, the same same Gachagua. Kutarĩ kwaiguĩka Mount Kenya nginya hĩndĩ ya Moi atĩ agĩkũyũ makarũa gwakinya handũ mũgũnda wa mũndũ nĩ wathi wacinwo, atĩ mama Ngina ena mĩaka 90 akomete gwake nyũmba arorage gwake gũkĩhĩa, na the person in charge ũcio aretwo wa Mount Kenya nĩ Rigathi wa Gachagua. Are we together? Ũthũ ũrĩa wĩ Mount Kenya wahandirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gachagua. Mũria atĩrĩrĩ, Apology means Eh, tigana na apology. amounts to Tigana na nothing. apology. It's amount to nothing. It's amount to nothing. Tondũ gĩko kĩu kĩhana atĩ atĩ mbũri atĩ we gatonye thaa ici ona ũngĩhota kwĩra mũndũ atĩa mbũri ciaku ci muoyo citemangagwo ci muoyo, mĩtĩ yaku ĩtemangagwo as a first lady. Njoke njuge atĩrĩ, Gatonye, Na ihenya mũhe Mũndũ- Mũtonyi nĩkũrĩkia agwĩte ndĩrarĩkia. kaũndũ. Nĩkũrĩkia Mathaa ndĩrarĩkia. nĩmathira, yes. Mũndũ ũcio na maũndũ macio mothe rĩ, nĩkĩ kĩratũma andũ aitũ mecirie ti gũtũhĩngĩca aratũhĩngĩca kĩ, ti gũtũhĩngĩca aratũhĩngĩca rĩngĩ? Because I can see this is a game, na ndĩrauga thaa ici no makorwo mahĩtanĩtie biũ, but it will reach a point mahĩtanĩtie ũguo ũguo. Mr Ikonyoria, Mr Gachagua oya on 100% of people of Mount Kenya ũkamatwara kũ? Will you vie for president? Okay. You will not. Aya. Mheshimiwa Muto, second 30. Ĩ, thank you mũno Gatonye. Na second icio 30 nĩ ngũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Rĩu ũgĩteithia ithano. No twĩtĩre ranji twauma haha. Ũkĩũĩ harĩa tũthiaga. Aya, na ihenya. Aikari a Mount Kenya me hamwe, nĩ manyitanĩte, mena ũrũmwe na matirĩ matũkana kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheire mũndũ ũgwĩtwo Moi wa Kibaki 202, 207, 2013 tũgĩthura Uhuru Kenyatta, 2017 tũkĩmũthura rĩngĩ, ona rĩrĩ 2022 tũgĩthiĩ kwĩ William Ruto, twathire twĩ hamwe, tũtirĩ twatũkana na tũtiratũkana. Koguo tũrĩ o hamwe. Andũ arĩa mena thĩna nĩ atongoria harĩa rũgongo. Okay. Na niĩ ngwenda kũheana rĩtana kũrĩ Deputy President Rigathĩ Gachagua. Ambunge aya magũtũra magũgũthiũrũrũkia gũkũ magĩkũhũrithagia mĩnyonyo gũkũ guothe, magĩkuonagia ũrĩa ũtaiganĩrĩte. Ũririkane andũ aya matiakwendaga kuma kĩambĩrĩria. Nĩ mathiĩte nginya makera President William Ruto atĩ we ona ndũbatiĩ na ndũrĩ na qualifications cia gũtuĩka running mate kana gũtuĩka deputy president. Nĩ wamarũgire na Ngai agĩkuonekanĩra agĩgũtua deputy president. Nĩwe deputy president wa bũrũri ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũraigua ũrĩa ũrauga na nĩ tũrona kĩo kĩrĩa ũrahũthĩra na nĩ tũrona ũrĩa marakũnyarira, o ũguo marakũnyũrũria, ona mũingĩ noguo maratũnyũrũria. Na nĩ ndakwĩra Gatonye, amwe a mbunge ayo no ũramathikĩrĩria volume A0 tondũ ona ndũngĩenda kũigua ũrĩa Asante marauga. sana. Koguo Gachagua eyũmie, athi na mbere na kũhũranĩra ũrũmwe witũ, tondũ ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ. Asante, tũgũkinyia baratha hau, thank you. No ririkane Safaricom mena kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩretwo Shinda Mamili kama bingwa na Safaricom. Ũrĩa